Kimani ari wira-ini utuku akirikwestwo ni andu Kenyatta thibitarĩ makimera mena mũrwaru menda matransfer gutwara Gĩthii na makimoya na akimatwara kumakinyia kirweterere muthenya uyu ungi gugikie niguo mamenye the way forward mundu ucio amba kuoywo thibitarĩ. Maikara muthenya ungi hwaini erirwo mbeca mundu uria wina cio no tucigeire Kericho, koguo on the way to Kericho au niho maundu mahapeneire. Akumwetha niguo DC aheanire report akiuga kwi mwiri wonekete Kericho kuria mochari na akiriquest family members mathi ma identify kana niwe, so family members rira mathire magikora niwe, uguo niguo twamenyire nako. Rithi arama iria matwirite arari nacio na aria marari postmortem maraiga arathecetwo kahiu ka mbaru na kamwe ka ngingo. No turoria thirikari ike uchunguzi wa naihenya niguo hote gutuhe uma uria gwathire na mbere. Ngwĩciria nĩ kahinda kega tũrie thirikari ĩtũteithĩrĩrie na ithuĩ twĩkagira details citũ ciothe cia ndereba atĩ ũgĩũka nĩ maramenya ũyũ nĩ ndereba fulani, mena gĩbandĩ gitu, mena indo citũ ciothe cia wĩra, ona mũndũ ũrĩa ũra request cab nake agakoragwo na details cio ta icio, nĩguo na ithuĩ tugakoragwo tũgĩfeel twĩ safe. Ama mtu anatumia namba ya mtu ambaye alikufa 1991, wewe kama driver huwezi jua hiyo. Wewe unaenda unambeba genuinely ukijua mimi nabeba customer, kumbe umebeba mtu ambaye ni adui yako. Kwa hivyo tunaomba serikali, hii ni mchezo ambao wanatuchezea kama watu wa online industry, na sisi pia we are taxpayers.